nigetha na aria matamenyete makimenya rugano rwega rwa muhiko. Thank you Karango. Asanteni sana wageni wetu ambao wamekuja baadaye. Mheshimiwa, katika ulimwengu wa muziki niguthoma rugano rwa mutigaire Nebusta Muhiko, sababu wakiudio wengi hapa. Mheshimiwa Jakoya na Wamarwa itabidi msoe ama Maina wasaidie hapo kidogo, sijui itakuwaje, lakini mnaelewana. Guciarwo mutigaire muini Nebusta Muhiko Ndaiga Gatanga aciarirwo mwaka-ini wa March 18 1969 kana mwaka wa 1969 Nyeri County, Gikundi location, Makango village. Aciarirwo ari mwana wa gatano ni aciari yake mutigaire Anthony Ndaiga Muhiko na Lydia Wanjiru Ndaiga. Aciaranĩirwo na mutigaire Banis Wangeci, Esther Wamboi, Mary Wangui, David Muhiko, Francis Wajoi, Kabo Ndaiga, Justice Wokafi, Nashon Ndegwa na Eutychus Dogo. Arare mama wa ciana ta Edwin Mwaura, Anthony Ndaiga, David Muhiko, Gerard Mwanek, Dennis Githinji na angĩ aingĩ. Arare guka wa ciana nyingĩ. Gĩthomo mutigaire Gatanga Ndaiga abĩrĩrie gĩthomo cukuru wa Kaharo Primary mwaka wa 1977. Nĩ athomire kinya kĩrathi kĩa mũgwanja mwaka-inĩ wa 1983. Nĩ athire cukuru wa Chinga Boys High School na akĩrĩkia kĩrathi gĩa kana. Nĩ athire form 5 and form 6 cukuru-inĩ oro ũcio. Kũhikania mutigaire nĩ mendanire na mwenda wake mutigaire Joyce Muthoni Gĩcanga na makĩhikania kĩũgĩkũyũ na makĩrathimwo na ciana nĩcio Francis Mwangi, Cynthia Wanjiru, Blessing Nyambura na Banis Wangeci. Nĩ ici ciarawe wa Emily Nyambura Kimani, ararĩ guka wa Mayos Muhiko, Maxine Muthoni na angĩ aingĩ. Wĩra kũrĩ mwaka wa 1990 nĩ athire Machakos Teachers Training College na agĩtuĩka mwarimũ o kũu Machakos County, o agĩthomithia na wainaga wĩini wake. Mwaka-inĩ wa 1994 nĩ atigire wĩra wa warimũ na agĩtua wĩini nĩguo wĩra wake wa full time. Nĩ ainĩte nyĩmbo nyingĩ ta Mĩrĩ nĩ Mahũa, Ndũhe Maĩ, Mwarĩ wa Millionaire, Chuku Chuku, Madam Stone, Muhiko for President, Rudiroi na ingĩ nyingĩ. Nĩ mainĩte korabo na Mũigai wa Njoroge, nyĩmbo ta Hebia, Nĩ Mũtu, Keki nĩ Cokio Metha-inĩ na ingĩ nyingĩ. Makaina na Maspring rwĩmbo rwa Honeymoon. Nĩ mainĩte na Sami Rungu, Kaburi Joseph, Nason Maina, Jerry Jesh na Jeriu Oguo na JJ Bishop JJ Gitahi. Nĩ manyitanĩire na Elijah Mira na Simon Njoro na magĩthondeka gĩkundi gĩetagwo Gospel Nation. Ararĩ baba wa wĩini wa andũ aingĩ. Kanitha mutigaire nĩ abatithirio kanitha-inĩ wa Catholic arĩ mũnini. Nĩ acokire agĩthamĩra kanitha-inĩ wa IPCA. Thutha ũcio nĩ atonyire kanitha-inĩ wa Priesthood kwa Bishop JJ Gitahi Harvest, kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri nginya kũhurũka gwake. Ndwari mutigaire nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ pressure na diabetes kuma mwaka wa 2015, kũrĩa akorirwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Thutha ũcio nĩ aiguire wega na agĩthiĩ na mbere na mawĩra make. No kũrĩ mũthenya wa Wednesday thaa 10 cia rũcinĩ pressure nĩ yamũhinyĩrĩirie na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ, kũrĩa onekire arĩ na mild stroke na akĩhurũkio nĩ Mwathani thaa 12 cia rũcinĩ thinacara ya rũcinĩ. Arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 54 na nĩ atiga ciana 4 na tũguka 2. Na Ngai waheanire Muhiko na wacoka kũmũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thank you. Amen. Tumuhurire ruhi rwega Muigai wa Njoroge nĩ ũtũthomera wega.
Tuna tributes. Aramena tribute na ihenya. Haya, tributes. Tuharakishe kidogo.